Thengiũ mũno mũthikĩrĩria, mwĩroreri witũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera haha Nibs TV. Ũmũthĩ nĩrĩo tũrakũrehera ageni arĩa tũgũkorwo nao haha magĩtũhe kĩrĩra kĩa wendo ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ na makorwo magĩtũtarĩria ũrĩa mĩikarĩre ĩbatiĩ nĩ gũikara. Ngĩ introduce arata akwa me haha Muna Njomo na Jerry Ann. Ngwĩciria rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana na inyuĩ hamwe ĩmwe kwa ĩmwe. Karibuni sana. Asante. Haya, ũmũthĩ tabarĩra-inĩ itũ mwĩroreri witũ tũrĩ na investor ũrĩ haha, ũmwe nĩ mũruna wakwa haha, koguo nĩ ngũmũhe kahinda ageithie ageni aitũ. Karibu mũno ageni aitũ arĩa mũtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngetwo Mũthee Bushman Poorest Investor, mũndũ wĩ rĩtwa rĩa gweteka kuma kũrĩa werũ wa Nyĩrĩ County. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ merĩ matatũ megiĩ mĩikarĩre itũ haha twĩ njamba nini ona andũ agima o hamwe hamwe, tũgakĩarĩrĩria maũndũ megiĩ wendo na ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũkĩrana maũndũ mega mega. Sawa sawa, nĩ thengiũ mũno mũthee Bushman nĩ ũndũ wa maũndũ macio wakorwo ũgĩtũtarĩria. Rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ Ann Njeri. Njeri, gũkũ mwena wa Nyĩrĩ nĩ gũkoretwo na maũndũ makoretwo magĩtuthũka ihinda kwa ihinda, koguo ngwĩciria nĩ ũkoretwo ũkĩmona, ũramona na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ maũndũ maingĩ makoretwo magĩtumũka mwena ũyũ wa Nyĩrĩ, na wa mbere nĩ nyambe ngeithie eroreri arĩa maratwĩrorera me kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, nĩ tondũ Nyĩrĩ nĩ gũkoretwo gũgĩtumũka maũndũ maingĩ, mũkaigua maũndũ maingĩ, mũkaigua athuri nĩ marahũrwo, mũkaigua atumia kĩ, nĩ maũndũ maingĩ, na nĩ marathũkia mũno mwena wa Nyĩrĩ, magathũkĩria itũra rĩu rĩtwa. Nĩ ngwenda rĩu tũrore maũndũ macio na njĩra yagĩrĩire nĩgetha tũmenye kĩhonia kĩngiuma kũ. Sawa sawa. Tũgĩthiĩ kũrĩ we Muna Njomo, na no tũkĩende ũgĩtũtarĩrie na njĩra ĩthiranĩte ũhoro wĩgemaine na maũndũ macio ũrĩa we ũkoretwo ũkĩmona ũrĩ ta mũtaaramu wa maũndũ makĩgiĩ wendo. Thengiũ mũno, nyambe ngeithie mwĩroreri wa Nibs TV, ndĩmere nĩ tũkĩte nĩgetha tũhote kũrung'a maũndũ maingĩ mũno makonainie na wendo ũrĩa ũrathiĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Thengiũ mũno, na maũndũ macio maroka kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ rĩ, wa mbere Patrick ngwĩre maũndũ macio mokaga kũgerera ũreri-inĩ wa ciana. Ĩ, hau tũtianga hau Tondũ nĩ ma. Mwana ũrĩa ũngĩmũrera ũguo noguo egũkũra. Ũgakora rĩngĩ atirĩtu airĩtu airĩtu a thikũ ici matirarerwo na njĩra ĩrĩa cũcũ witũ mareragwo nayo. Tondũ ũngĩrora cũcũ witũ makĩrerwo, nĩ mareragwo makĩonagio ũrĩa mũthuri agĩrĩirwo kũmenyererwo. Tondũ mũthuri ti kĩndũ gĩa kuoywo o ũguo na itherũ. Ĩ, hau nĩ Ũguo ma. Mũthuri airĩtu nĩo matacokete kũrerwo na ũgĩkũyũ ũrĩa wagĩrĩire. Mũthuri nĩ agĩrĩirwo kana mũtumia nĩ agĩrĩirwo kũheaga mũtumia mũthuri wake gĩtĩo o ũrĩa kũigana. Na rĩu ngũrie kĩũria, nĩ kũringana na ũguo wakorwo ũgĩtũtarĩria rĩ, ũrona ũhoro ũcio ta ũratwara atĩa maica-inĩ na ndagĩka ĩno tũrĩ? Nĩ wega mũno Patrick. Harĩa tũrorete handũ hega tondũ ũngĩrora harĩa bũrũri ũrorete kũringana na generation ĩrĩa ĩkuo, andũ makĩĩtaga digital, ti digital rĩu nĩ digital, yes. No harĩa bũrũri ũrorete na harĩa rũrĩrĩ rwitũ rwa ũgĩkũyũ rũrorete Hau ti handũ hega, tondũ ũguo ndĩrakwĩra Patrick, ũreri wa ciana ũguo nĩguo wagĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ kwanja mwena wa Nyĩrĩ ũguo ũcokaga kũigua atĩ atumia marahũra athuri, atumia no kũrenga athuri transformer. Rĩu ũmenye maũndũ macio Patrick, macio rĩu maumĩte kuma ũreri-inĩ na kuona nginya atumia nĩ magithĩtio kwaga kũmenya athuri gĩtũmi kĩao na makagithio gũtĩa athuri ao. Ah, ĩ we Njeri, ũkũmona na njĩra ĩrĩkũ kũringana na woni waku? Nyambe njĩkĩre ũhoro ũcio wa ũguo nĩ Muna Njomo. Athuri nao a Nyĩrĩ rĩ, matirahũrwo nĩ mwago nĩ tondũ nĩ maremetwo nĩ responsibility ciao, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Patrick atĩ ingĩikara nyũmba niĩ ndĩ mũtumia ndĩna ciana ta ithano, ciana ici nĩ irenda kũrĩa, nĩ irenda kũnyua, nĩ irenda kũrĩa, nĩ irenda kũnyua, school fees nĩ ĩrahitajika, no mũthuri ũyũ wamwĩtia kĩndũ rĩ, agakwĩra ndarĩ, hwainĩ acoke oke e mũrĩu. Nĩkĩ gĩkũgiria ũmũtamũre? No Gũtirĩ mũtikĩagĩrĩire kĩgiria nĩ koguo ti atumia matonetio wĩra wao, athuri nĩo maremetwo nĩ responsibility ciao. No nduĩke wa gũkĩregana na debate ĩyo kana ũhoro ũcio ũragĩtwĩra, tondũ wanakĩrora ona mĩciĩ mĩrĩa mĩingĩ. Ũngĩka research yaku nĩ ũkuona ona mĩciĩ ĩrĩa ĩna indo thaa ici mwena wa Nyĩrĩ, nĩ ũrakora nĩo mararehe mbara cia mĩciĩ. Ũkaigua ng'ania nĩ ararutirwo kĩga, ng'ania nĩ arekirwo na nona. No ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, nginya aya mena indo na arĩa anini, nĩ ũngĩka utafiti waku nĩ ũkuona atĩ ona arĩa matarĩ kĩndũ ao nĩ mahotaga gũikara na mĩciĩ wega. We mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? Atanaria mũno rĩ, he rwĩmbo rũrainĩtwo nĩ mũini wĩho wa nyĩmbo cia gũthũngũtha. Gacathi Cia gũkenia, wa Gacathi wa Arainĩire mĩciĩ. Na mũndũ ũcio aini ũcio nĩ makoragwo matongoretio rĩmwe nĩ Ngai. Tondũ araugaga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kũruta majengo, korogoco, masoweto, kũu nĩkuo wendo ũkoragwo mateire. Rĩu ũgĩthiĩ kũndũ ta Kareni, Runda, kũu ũkoraga ana andũ marahikania mĩeri 2 magateana. Kũu wendo ndũkoragwo kuo. Nakuo mũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ o ũrĩa mũthuri ũyũ ena indo na arauga nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ ũyũ, noguo araci misuse ũru, kana nĩguo aracitũmĩra ũru. Akariganĩrwo atĩrĩrĩ, harĩa nyũmba ĩrĩa yake rĩ, yes nĩ akĩte nyũmba, nĩ akĩte mũciĩ mũthaka, ena indo, no arauga niĩ nĩ niĩ kĩongo kĩa mũciĩ na nĩ niĩ mwene indo ici, koguo mũti kũ control ũrĩa ngũcihũthĩra, kana mũti kũnyonia ũrĩa ngũcihũthĩra. Agathiĩ akarara akĩnyua, agacoka nyũmba thaa 8. Mũtumia na ciana rĩ, marĩ o nyũmba ĩrĩa, yes mena gĩa kũrĩa rĩngĩ, no matirĩ na thayũ, tondũ we wĩ ta mũthuri rĩ, nĩ ũbatiĩ ũkorwo mũciĩ mathaa mangĩ magĩrĩru, tondũ ti gwĩtaga mũtumia he gĩthaa kĩngĩ kĩũru, ĩ gĩthaa kĩngĩ gũgĩkĩa, ũkarigwo mũndũ ũyũ auma kũ. Agĩũka nĩ mũrebi, ahana ũndũ ũngĩ, wamwĩtia thabuni rĩ, ndarenda kũruta, no arauga mbeca nĩ ciake, onawe wethe ciaku. Nĩ wakĩona kĩ kĩrĩ gĩtũmi gĩa andũ aya mahũrwo? No kũngĩkinya atĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũthuri ta ũcio, to indo nĩ mwĩrĩrĩru, no hakinya nĩ responsibility cia kĩmũciĩ, kĩwendo nĩ ndĩrahingia, no rĩngĩ tũgakĩhĩngĩcana kĩmatho ũguo ũrakiuga, naho hau atĩa? Mbara no yume hau thĩinĩ wa mũciĩ? Mbara nĩ kuma hau, tondũ ithuĩ twĩ ta atumia, mũthuri waku akĩingĩra thaa 9 nĩ ũkũgĩa na karĩciria kangĩ, mũndũ ũyũ auma kũ? Na wamũria maugaga ndũkanjũrie, gũkũ nĩ gwakwa na no thaa iria ingĩenda kũinũka. Nĩ ũrona? Hau nĩ ma. Rĩu hau nĩho hatũmaga mwambia kũ argue, tũgacokanĩria, ngakwĩra ũũ, ũkanjĩra ũũ, mbara ĩkaumĩra hau. No nawe wĩ ta mũtumia rĩ, mũrũgamo waku wĩ harĩa kĩmũciĩ gũcogera mbara, ũkĩmenyaga Aca. mũthuri nĩ arahingia Mũrũgamo mawendi wakwa, maku mũrũgamo mothe. wakwa ti gũcogera mbara, ĩndĩ nĩ kũiguithania andũ aya. Tondũ ũndũ wa mbere, mũthuri nĩ amenye responsibility yake, mũtumia amenye responsibility yake. Na mũikara thĩ mũiguithanie, gũtirĩ hĩndĩ mũkagĩa na ngahĩha. Mũndũ angĩruta wĩra wake rĩ, ta rĩu niĩ ingĩruta wĩra ũrĩa ũngoniĩ, nawe ũrute ũrĩa ũngoniĩ, na tũikare na thayũ na wendo, tũtingĩrũa. Rĩu Muna Njomo ũkĩthikĩrĩria ndeto ta ĩyo rĩ, ũkũmĩkua na njĩra ĩrĩkũ kũringana rĩu tawe rĩu tondũ ũkĩrĩ mũthuri wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ, ũgũkua ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ kũringana na rĩu mĩikarĩre ĩrĩa tũragĩikara ihinda rĩrĩ? O ta ũrĩa Patrick ngwĩrire, atatũrorete na atumia nyira anga makorwo moĩ kũhe discipline mũthuri wake no kũmũhũra. Iyo sio, iyo iyo tio solution. Atĩ mũthuri tondũ responsibility. Reke rĩu ngwĩre Patrick, ũngĩciria nĩkĩ gĩtũmaga mũthuri aume gwake agathiĩ kwĩ mũtumia ũngĩ? Ndũĩ marakiuga thikũ ici kaba kũhikia bibi namba 2, nĩ ũrĩa mathĩna makĩihũrire mĩciĩ ĩno. Mũtumia, ũngĩkona mũthuri akĩamba kũra kũrĩ we, akora kwĩ mũtumia wake, agathiĩ kũrĩ mũtumia ũngĩ, hena gĩtũmi kĩiganu mũno. Tondũ reke ngĩkwĩre, mũtumia nĩwe ũngĩrũgamia mũciĩ wake. Mũtumia nowe tu ũngĩ, yangĩgĩrĩria mũthuri wake gũthiĩ gwĩ tũcungwa tũtũ tũretwo tũcungwa. Tondũ reke ngĩgĩkwĩre, mũtumia rĩ, angĩmenyera mũthuri wake rĩ, hwaĩ-inĩ agĩũka nĩ aramwĩka maũndũ marĩa mothe arenda rĩ, nĩ arakorwo amũigĩra maĩ hau ũguo, agathiĩ babu agethamba, akarĩa othe arenda, makinya mathaa ma andũ agima, no maratangĩkanĩra maũndũ macio mothe rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũthuri ũcio aume kwĩ mũtumia ũcio? Naho nĩ harĩ athuri mataiganagĩra Muna Njomo. Nĩ tondũ he mũthuri ũngĩkĩra maũndũ macio mothe wĩ sacrifice, no we ndarona ũguo. Aumĩra na kũrĩa mũtarĩ, akona minji minji cirerwo. Nĩ ndĩraciona no ndĩraigua kwĩna minji minji. We wĩ ta mũtumia no ũtũire harĩa, ũgetũkũiya, ũkaruta mawĩra, othe ũraruta nginya wĩra mũritũ nĩgetha ũmũkenie rĩ, noguo ũrakũra. We rĩ, nake aratuĩka o kamwana. Aumĩra harĩa mũtarĩ, tũhiki nĩtũrakĩona ĩĩ nĩ mũthuri mũige wega. Tondũ ndĩna ma gũtirĩ mũirĩtu ũngĩetĩkĩra mũthuri ũhana ũguo kana mũthuri ũcapĩte. Nĩguo thikũ ici maugaga. Gũtirĩ mũndũ mũirĩtu ũngĩtĩkĩra mũthuri ũcapĩte wĩ mũirĩtu. No tondũ nĩ ũronania wĩna indo, wĩ mũige wega gwaku, ũkagĩa kariri nĩ mũtumia ũcio. Nĩkĩ ũrona ũgathiĩ nja? Tondũ ndũrenda kũiganĩra. Tondũ mũtumia ũrĩa waku araruta wĩra, nĩ akũrire rĩu, ũkona aca, kaba gũthiĩ gwetha mũndũ ũngĩ. Na hanakinya handũ hau rĩ. Nĩ njikarangĩte kana ngatuĩrangia na tũgaikarania hamwe na mĩciĩ, athuri hamwe na atumia, ũgakora rĩngĩ nĩ mũthuri na ena bamĩrĩ inya ingĩ, ena atumia angĩ ana, na ũgakora ũngĩcũthĩrĩria mũciĩ ũcio mũthuri nĩ arahingia maũndũ mothe, ciana nĩ irathoma wega, nĩ mararĩa wega na mĩikarĩre ĩ sawa, no ũgakora andũ ta acio nginya thayũ menaguo. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria atĩ we wĩ mũtumia ndũngĩreke mũthuriguo ahikie mũndũ ũngĩ? Harĩ ũndũ ũmwe tugaga twĩ ta atumia, angĩkorwo nĩ ũkũmũhikia ũmũrehe hau ũmwakĩre gwake, ũnjakĩre gwakwa, ũcio ũngĩ ũmwakĩre hake, na ithuothe ũtũ balance no tũhingĩrie maũndũ marĩa tũrenda, hatingĩkorwo na thĩna. No rĩ mũthuri ũyũ ahikia mũtumia wa kerĩ, ambaga kũra kwa mũtumia ũyũ mũkũrũ, agathiĩ kũrĩ ũrĩa mũtumia ũrĩa mũnini, rĩu akabĩva ũrĩa ũmwe akamũhingĩria maũndũ wega, we rĩ ũgatigwo riũa-inĩ. Rĩu nĩho hatũmaga atumia magũrũke makauga atĩrĩrĩ, onake nĩ gũthiĩ egũthiĩ, niĩ nĩ ndokire gũkũ kĩ ndĩ wa mbere. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga atumia marege kũhikĩrĩrio, tondũ egũtwara mwena ũmwe a balance, handũ ha balance maũndũ rĩ, agatwara ũteithio mwena ũmwe gũkĩra mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu muna Njomo, tũgĩcoka mwena waku rĩ, nĩ ũkuona ithuĩ tũrĩ ta athuri mĩena-inĩ ya mũikarĩre ta tũratwarana na ũrĩa kwagĩrĩire? Hau rĩ, kũringana na ũrĩa rĩu matukũ marĩa tũrĩ rĩ, athuri tũtũrorete handũ horu, harĩa tũrorete ti handũ hega, tondũ ũrakora rĩu athuri nginya nĩ moira ma responsibility ma atumia. Wakora mũtumia rĩngĩ maũndũ marĩa ekaga rĩu mũthuri no ame thikũ ici by the way rĩu marĩtwa marĩa magĩtanaga bae, sweetheart, maũndũ macio mothe ũguo, wona igue nginya rĩmwe akũhũrĩra thimũ akwĩre bae niĩ ndiroka kana nĩ ngũcererwo, ndũkĩnjanjagĩria mwana ĩ, na ũhũrage tũkuo ĩ, na ũnjĩkĩre ũndũ fulani. Ũkora rĩu athuri aya tũrorete gacĩra gatarĩ kega. No tũgĩthiĩ tũkĩcoka na harĩa thutha background, hĩndĩ ĩrĩa twagĩkoragwo tũgĩcemania na ahiki aya rĩ, nĩ ũkuona ta hagĩrĩire ũguo rĩu ũguo twagĩkoragwo na harĩa atĩ nĩ ma dates, sijui anga nĩ ũmũtwarire na haha anga five star hotel, nĩ ũrona njĩra ĩyo ta andũ mamĩbuatĩrĩire wega kũringana na matukũ ma rĩu? Thikũ ici rĩ, Patrick rĩ, andũ ndingĩmenya nĩkĩ marĩire thikũ ici, matiroreire gacĩra kau thikũ ici tu. Ona harĩa mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani akĩinire akiuga atĩ ararĩgwo indo cia mũciĩ ũkamũtwara handũ aka akarĩa. Thikũ ici gũtirĩ, tondũ ona mũndũ ũrĩa ũramũtwara rĩ, okorwo nĩ mũtumia waku wamũtwara athiĩ akarĩa rĩ, ta rĩu ndĩna my friend ũmwe, erirwo ũguo tu, akĩoya mũtumia ake akĩmũtwara harĩa mũtwarire, nĩ amũririe atĩa, aya ũmũthĩ nĩ wandwara kũrĩa ũtwaraga ahiki aku. Nĩwona? Rĩu ũkona na mũtumia waku na rĩu ndũgũcoka kũmũtwara atĩ ma five stars, ndũkũmũtwara Blue Spring, ndũkũmũtwara kũndũ kũu, tondũ wamũtwara kũu atĩrĩrĩ, haiya, tuge ũmũthĩ nĩ wandwara kũrĩa nayo ũtwaraga ahiki aku, ũguo nawe rĩngĩ ndũngĩtwara mũtumia waku kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Kũndũ ta kũu, Patrick, tondũ wamũtwara ningĩ akambia gwĩcokia, ningĩ wacererwo mũciĩ hĩndĩ ĩngĩ kuma mawĩra maku, ningĩ akũria, haiya, ũmũthĩ ningĩ nĩ ũhatire harĩa Blue Spring. Ririkana mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wa TV Woma, no debate ĩragĩthiĩ haha na mbere, na no ũgĩkorwo ũgĩcangĩra kũhĩtũkĩra nĩ rũrenda rwitũ rwa Twitter nĩ at Nibs TV, KE na Facebook at Nibs TV, na ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũma request ciaku na kĩũria gĩothe ũngĩenda tũkorwo tũkĩũria ageni aya aitũ, na oho no ũgĩkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera 0722512826, tũkorwo tũgĩaria nawe hamwe kwa ĩmwe. This is Miss Harrison. She's a dentist. What's wrong? Sam has a toothache. It's because he has a hole in his tooth. I brush twice a day with Colgate Maximum Cavity Protection. Imagine this is your tooth, and these are food acids that cause holes. Colgate with calcium and fluoride prevents holes. So, how can we help Sam? For maximum cavity protection, Colgate, number one brand recommended by dentists. Dad, mbona hii Lara yogurt inakaa tofauti? Dad, mbona hii Lara yogurt inakaa tofauti? Dad, naweza pata msista mdogo? Sweetie, hii Lara yogurt iko tofauti kwa sababu ni creamy zaidi, tasty zaidi na haina preservatives. Ebu jaribu. Naipenda. Ilara yogurt, now more creamy and more tasty. Now available in new plain and mango flavor. Aya, thengiũ mũno mwĩroreri witũ, nĩ twakorwo tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ĩno itũ ya mĩnyororo ya wendo gũkũ tũgĩcokereria ngetwo Mũrĩithi Patrick ngĩkũrehera show ĩno. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera haha, ririkana twĩna ageni aitũ nĩo Muna Njomo na Ann Njeri arĩa marakorwo magĩtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno. Haya, rĩu Njeri tũgĩcokereria mĩtambo-inĩ nĩ atĩ hauma na kĩũria tũtakũrĩkĩtie harĩa tũgĩũka kũrĩkĩrĩria. Rĩu nĩho ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, nĩguo andũ aya tũkĩmenye ũrĩa kwagĩrĩire atĩa, yani mũndũ akĩmenya yani athuri aya na atumia kana nĩ makĩendaine. Nĩ ũkũringana na mĩikaranie yao. Ũngĩona mũthuri na mũtumia makinyũkanithĩtie hamwe, ĩ mena wendo, nĩ ũkũmenya mũciĩ ũcio wĩna thayũ. No ũngĩkona atĩ ũkona mũtumia e mbere, ũgaikaikara ndagĩka ta 5 ũkona mũthuri nĩ ahĩtũka, mũciĩ ũcio ndũkoragwo thayũ. No hĩndĩ ĩrĩa megũtwarana hamwe ikinya gwa ikinya, ũkamona okorwo nĩ ta shopping rĩngĩ me hamwe, yani atĩ gũtirĩ ũrahinyĩrĩria ũrĩa ũngĩ atĩ kana kwĩra mũthuri thiĩ ũngũrĩre mboga kana kĩ, nĩ maratwarana. Ũngĩkora mũthuri no wone gathithi ka mũthuri na ka mũtumia nĩ kaugaga mũciĩ wĩ wendo. Tondũ mũciĩ wĩ rũmena kana mũciĩ wĩ ngũĩ, mũtumia aikaraga hingo ciothe e mũrakaru, mũthuri nake nĩwe ũcio aikaraga, ũkona mũndũ ũyũ nginya mĩtugo ĩrĩa areka rĩ, no anyue rĩngĩ njohi mũno kũnina stress. Maũndũ ta macio no matũme ũmenye mũciĩ wĩ wendo. Sawa sawa. We nawe Muna Njomo kuga atĩa ũndũ wĩgiĩ wendo ũyũ tondũ nĩ ũkĩũine mũno? Ĩĩ nĩ wega mũno Patrick, tondũ ithuĩ tũrĩ ataramu a mĩciĩ na tũkĩte haha nĩgetha tũrung'e ciĩgiĩ mĩciĩ. No ũhote kũmenya mũciĩ wĩna wendo, no ũhote kũmenya mũciĩ ũtarĩ na wendo. Tondũ ũndũ wa mbere Patrick, he ũthuthuria wekĩtwo kahinda karĩ ho atĩ ũngĩkona ngari-inĩ mũthuri na mũtumia wone acio marathiĩ maki no gũtheka no gũtheka hau hau hatirĩ ũcio ti wake. No ũngĩkona atĩ andũ me ngari-inĩ ona mũndũ ma nĩ serious nona nĩ serious mararia, ĩĩ ũkona menya hau ũcio nĩ mũciĩ wĩrũgamĩte. Wĩrũgamĩte. Mũthuri no ũhote kũmenya mũtumia waku nĩ akwendete, no ũhote ta rĩu hega point ũyũ agweta. Ta rĩu matukũ mangĩ mathiĩte ta mĩaka 5 mĩthiru ndonaga by the way itũra rĩrĩa nyumĩte gĩcagi ũkona andũ magĩthiĩ kanitha, mũthuri e mbere ta kilomita 5, mũtumia e thutha, ona ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mendaine kweli? Aca. Andũ aya ona narua ona angĩũria mũtumia waku e harĩa ekuga, ona angĩũria mũthuri waku ekuga e mbere nĩ athiagire, mũtumia waku e handũ mũtiganire thutha. Ona andũ acio ona ndũngĩtua kũmenya kana ũcio wendo wao nĩ ũrũmĩte. Ĩĩ ni Patrick. Tũgĩcoka gũkũ gwa Twitter nĩ tũrona andũ ta Kariũki wa Njeri nĩ aratũria harĩa atĩ wendo ũyũ tũngĩmenya atĩa kĩrĩa ũhoro wĩgiĩ kana nĩ tũkĩendetwo nĩ andũ aya. Na ũngĩ akoria harĩa areta Mũhoceri akauga atĩrĩrĩ, airĩtu aya nĩ makoretwo magĩtũtindĩka mũno makauga atĩ anga tũtirĩ kanyamũ koguo matigũtwenda. Rĩu nĩ ngũkorwo mũkĩtwĩre ũrĩa mũrona ũhoro wĩgiĩ Twitter ici. Patrick, ũhoro wa harĩa tũkinyĩte rĩ, matukũ ma na hau gatene rĩ, nĩ wakoraga cũcũ aitũ makĩhika. Anyway, by the way, wakoraga cũcũ arahika, akahikio nĩ mũthuri ũtarĩ kĩndũ onakĩ, mũtumia nĩwe wĩna indo, na ũgakora mũtumia ũcio egũsupport mũthuri wake biũ abundantly nginya hĩndĩ ĩrĩa agake atĩa mũthuri wake akagĩa indo. He mũtungatĩri ũmwe ũĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya etagwo Bishop JJ. He hĩndĩ ekũhe story akanjĩra we akĩhika mũtumia wake ndarĩ onake na maikarire mĩaka Ma dot 2 com. Mĩaka 2 atarĩ wĩra onake, mũtumia ake no athiaga wĩra hwaĩ-inĩ, mũtumia nĩwe ũroka, akamũhe kĩndũ gĩa kũrĩa, akamũhe gĩa kũnyua, akamũhingĩria maũndũ ma kĩmwĩrĩ, akamũhingĩria, akamũhe nginya gĩtĩo kĩa mũthuri na akamwĩkĩra maũndũ mothe mũthuri, na akiuma akamũtigĩra cia kũrĩa. No kahwaĩ-inĩ mũtumia ũyũ ũmenye nowe ũrĩruga, nĩwe ũreka maũndũ maya mothe, responsibility yothe ya mũtumia nĩwe ũreka. Ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ona agĩa mbeca rĩ, mũthuri ũcio ona agĩa mbeca rĩ, egũtũra ahete mũtumia wake gĩtĩo matukũ make mothe, tondũ mũndũ ũcio nĩonekana mũndũ ũcio nĩamwendete, nĩonekana mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũngĩ trust, mũndũ ũngĩhoka, nĩ mũndũ ona wendo rĩ enaguo. Tondũ reke ngĩkwĩra Patrick, airĩtu a thikũ ici rĩ, maroraga kĩrĩa wĩnakĩo. Tũrĩa Patrick ndamenya ndũhikanĩtie. Hau nĩ ngũregana Hau nĩ nawe. anga hau rĩ. Hau nĩ ngũregana nawe Muna Njomo. Patrick ndũhikanĩtie. Rĩu na wĩna indo nĩ tũĩkaine, we nĩ ũĩkaine wĩna indo. Rĩu ũngĩkona kairĩtu atĩ karoka nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩnakĩo, wĩhũge mũno my brother, tondũ reke ngĩkwĩre okorwo ĩgoka ĩna indo hĩndĩ ĩrĩa igakinya iharũrũke nĩ gĩate. Tũrĩ o hau. Reke ndegane na muoroto wa Muna Njomo, nĩ tondũ ũngĩrora hau gatene nĩ ma airĩtu nĩ marĩ wendo, bora ũmũhe attention yaku wĩ ta mũthuri, mũirĩtu nĩ angĩakwendire ũtarĩ kanyamũ. No kũringana na generation ĩrĩa tũrĩ rĩ, thikũ ici aciari nĩ marathũkia ciana ciao, tondũ we wĩ mũirĩtu kwanyu ũmenyeretio kĩrĩa wetia nĩ waneo. Kĩrĩa wetia. Wauga nĩ wona Ĩĩ, gakuo ũguo. Kega nĩ waneo. Wathiĩ wera mũciari waku kĩna kĩna agakũnengera mbeca cigana ũna. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa wagĩthiĩ ũkore mwanake ũyũ ũramwĩtia gũtirĩ maguta ma kũruga, agakwĩra atĩrĩrĩ, ona no cirĩo ũguo. Ũkona kwanyu rĩ, kwanyu gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ waga kanyamũ, ũkona aca mũciĩ ũyũ anga nĩndĩrateceka, nĩ tondũ aciari nĩ magire kũruta ciana ciao njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩo ũrona ona airĩtu a thikũ ici rĩ, matirenda kanda ĩtarĩ kanyamũ, nĩ tondũ mamenyereire maica ma igũrũ na matingĩhota rĩu gũikara maica maya ma gũcoka thĩ. No tene rĩ, aciari nĩ moĩ kuonia ciana ciao mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire, makamuonia atĩ wendo ti mbia, na bora ũgĩe na thayũ rĩ, to nginya ũkorwo na mbeca. No thikũ ici rĩ, matiratambũra ũguo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte anake arĩa matarĩ mbeca maikare matarĩ atumia. Na tũrĩ o hau ngeyũria atĩrĩ, he mũndũ ũratũma ndũmĩrĩri haha aretwo Wanjũmbĩ, e kũrĩa mwena wa Karĩng'a-inĩ. Nake Wanjũmbĩ arauga atĩrĩrĩ, kwana kinya ararora bamĩrĩ nyingĩ thikũ ici, ũrakora atĩ mũirĩtu na mwanake mendanire mwanake na tũindo, o rĩrĩ rĩngĩ mwanake indo igoka inyihĩte thutha mahikanĩtie. Hau naho hathiaga atĩa? Ũngĩgakinya atĩ indo ciaku nĩ ciathira rĩ, wĩ mũthuri na nĩ ũhikanĩtie, mũtumia nĩ agũgũikarĩrĩra kana nĩ akũra? Rĩu nĩ kũringanaga na atumia. Kũrĩ atumia aingĩ matonaga ũguo, ũkariganĩrwo harĩa mwambanĩri na mũndũ ũcio. Na rĩngĩ we wĩ ta mũirĩtu rĩ, nĩwe ũrĩte indo cia kanda ĩno nginya cikahara. Rĩu hau naho airĩtu aitũ, hau airĩtu aitũ nĩ maraga kũrora, makona atĩrĩrĩ, indo ici ciathira rĩ, nĩ matũhũthĩrĩte twĩ nake, no harĩa ciarĩkia gũtinũkĩra ũguo, akona maica anga nĩ marora mwena ũngĩ, akona haha ndingĩũmĩrĩria. No kũrĩ atumia angĩ, atumia ngatha, mũtumia wendete mũthuri wake, mũtumia ũramũvalue na aramenya atĩ indo ticio wendo, bora ngorwo na thayũ wa ngoro rĩ, to nginya tũkona na Na mbeca kana mbeca. indo nyingĩ. Hau nĩ Rĩu atumia hau ningĩ mahoya mamenyerere mũno, tondũ hatirĩ bata wa kũhũthĩra kanyamũ ka mũthuri ũrĩa ũcoke hĩndĩ ĩrĩa athĩna ũmũtiganie. Sawa sawa, mwĩroreri witũ, ngwĩhoka nĩ ũratwarana na ndereti ĩno ũrĩa ĩrakorwo ĩgĩthianga na mbere, na nĩ ingĩakũria ũthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS yaku kũgerera 2242, ũkorwo ũgĩtũria kĩũria o gĩothe kĩgemaine na wendo, na ũtwĩre umĩte kũ kana wĩ wa kaũntĩ ĩrĩkũ na harĩa specifically ũrĩ. Tũgĩcoka kũrĩ we Muna Njomo rĩ, nĩ twakorwo tũkĩgweterwo atĩ mbeca ici ticio mũno mũno ikoragwo ikĩhusisha airĩtu gũkorwo magĩtwenda. We wĩna mawoni marĩkũ? Ah, ũhoro wa mbeca ici patũ rĩ, mbeca nĩ njega na mbeca nĩcio itũmaga gũkũ thĩ twagĩrĩrwo, na mbeca nĩcio citũmaga nginya ona mbeca nĩcio citũmĩte onawe ũke gũkũ ũcihange. Hau Rĩu nĩ reke nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe na he point mwagweta. Ngũhe karũgano kanini, Patrick. He mũini ũmwe mũrata wakwa etagwo Charles Wachira, ũrĩa ngai cia Ndagoni. Na matata ma maithori. Rĩrĩa wega akahe ũrĩa ambĩrĩirie na ũrĩa mũtũrĩre wake wahanaga, agĩkinya handũ agĩkomba 400,000. Athiĩ gũkomba 400,000. Akomba 400,000 rĩ, agĩthiĩ agũra gakari ega pickup endagĩrio ka 300,000. Agĩthiĩ akĩgũra gakiri ka 300,000. Arabu mbeca ici 400,000 rĩ, ningĩ he kũndũ kũngĩ nyingĩ arĩ na thirĩ wa 50,000, ũndũ ũcio ndarĩhire. Rĩu mũndũ ũcio nĩagĩkinyire handũ ngari nĩ agũra, ngari nĩ agũra nena thirĩ ũngĩ wa 50,000, na ngari nĩ agũra, ngari ĩgĩcoka ĩkĩhĩa injini. Na nĩ ya rũni. Na ngari nĩ ya rũni. Indo ciake cigĩthirĩra hau. Nĩ ateng'eririo mũno nĩ kũrĩa akombete rũni, agĩteng'erio mũno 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 mũno, indo ciake iria arĩ nacio ciothe akĩendia. Rĩu agĩkinya handũ akĩona atĩrĩrĩ, rĩu Tũkĩhara o ũguo. Rĩu agĩkinya handũ akĩona rĩu haha interest yakwa rĩu nĩ mũthenya wa kũrĩha nĩ ũkinyire na njagĩrĩirwo kũrĩha, na andũ aya nĩ mandeng'eririe mũno. Rĩu agĩkinya handũ rĩu akĩona rĩu ona haha Ngai nĩ ekũmũrekereria mũno. O ekaga kaũndũ kanini tu, rũcinĩ gwakinya agathiĩ kanitha-inĩ o rũcinĩ, agatinda akĩhoya nginya hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ gwakinyaga akona thayũ, o hwaĩ-inĩ gwakinya akauga rĩu Ngai nĩoka. Agaturia maru mbere ya Ngai. Gwathiĩ gũgĩthiĩ ũguo, mũthenya ũmwe akĩona interest ĩno nake nĩ nĩnenehire mũno. Athire bengi oete moko na igũrũ. Akiuga Jesu nĩ Agĩthiĩ aharũka. akiuga rĩu eha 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 manager wa mũtu. Agĩthiĩ oete moko igũrũ nginya bengi andũ othe makĩrũgama, makĩruga mũndũ ũkoete moko igũrũ tarĩ kĩ. manager. Eh. I want to talk to this manager. Eha. Hĩndĩ rĩu marĩ nake rĩ, akiuga niĩ manager, ai. Ngari nĩ yathire injini. Ngari nĩ yathire injini. Na mbeca ciarĩ cia rũni. Nyanyihirie nĩkĩ? Interest ĩno nĩgetha hote kũrĩha rĩha. Rĩu story yake yarĩ nene mũno. Tondũ nginya hĩndĩ ĩngĩ arĩ kũu kanitha-inĩ akĩhoya. Ah, nginya thigari igĩtũmwo rĩu kũu. Andũ amwe arĩa makombete rũni magĩcemania kũu. Ah, magĩcemania kũu kanitha-inĩ makĩmũria ũyũ mũthuri e gũkũ arahoya hoya gũkũ nena thira wakwa akĩmũria Ngai ona nĩ agũkombete ona nĩ rĩu nĩ mathiĩ macemania na andũ atatũ arĩa akombete macemania handũ hamwe Ndakĩhara Rũu rwarĩ biũ rũnene ũcio. rwake no kĩndũ kĩrĩa kĩanyumĩrĩirie na mũndũ ũcio mũtumia wake ndamũteire Eh, ũcio rĩu ti arĩa rĩu tũrakĩenda acio. ndarongoreirie mbeca arongoreirie mũthuri ũyũ nĩkĩ enakĩo tondũ kĩu nĩkĩo rĩngĩ ona Ngai ageragia andũ ake rĩu ũkona atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩkĩ arongoreirie nĩkĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake ũngĩrora mũtumia ta ũcio ũguo rĩ ona agerire maũndũ maritũ ona maũndũ mahana ũguo mũtumia wake ndaima kana ndaigana kũmũtiga atumia nĩo tũrenda nginya rũrĩrĩ rwitũ rwa bũrũri wa Kenya na rũrĩrĩ rwitũ rwa ũgĩkũyũ ũguo mũtumia wothe angĩkorwo arongoreirie mbeca kwenda mũthuri wake ũcio nĩ ahĩtĩtie mũno ona maandĩko-inĩ biblically ona ũcio nĩ ahĩtĩtie mũno ĩni. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ, ngwĩciria nĩ ũrathiĩ ũkenetio nĩ ndereti ĩno ũrĩa ĩrathiĩ ĩgĩgũtwaraga na mbere. Ngĩthoma kĩũria haha harĩ mũndũ ũratũria atĩ Muna Njomo wĩna story njega mũno, no tamba ũmĩtĩtĩrithie na ũcoke ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ, mawoni maku kũringana na ũhoro ũcio wakorwo ũgĩtũheana rĩ, nĩ ũrona airĩtu a matukũ maya twĩ nao kana nĩ marakorwo magĩthiania na maũndũ ta macio rĩu? Ũhoro maũndũ marĩa tũrorete Patrick yothe gakuhĩ tũkĩambĩrĩria airĩtu a thikũ ici rĩ matirarerwo na ũgĩkũyũ, matirarerwo tondũ cũcũ witũ matũreraga ithuĩ rĩu tũkĩrerwo tondũ ithuĩ nĩ twareragwo ũkĩonagio atĩrĩrĩ tũrĩ ona airĩtu aitũ rĩ makĩrerwo nĩ monagio atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩa baba wanyu na by the ũgĩkũyũ mũthuri harĩikaraga baba wanyu harĩikaraga Harĩ ona nginya mũtungatĩri thingira. angĩũka ona woke ona mũtongoria wa bũrũri gĩtĩ kĩu nĩ kĩa mũthee ndangĩikarĩra ũguo gĩtĩ gĩkĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ baba wanyu ona oka thaa cigana gĩtĩ gĩkĩ nĩ baba witũ wĩikaragĩra na gĩkĩ ndangĩka atĩa gũtirĩ mũndũ Ndangĩeherio hau ona nĩma. wangĩikarĩra aigue kana ngĩtire hĩndĩ aragũthagũtha araingĩra mũkehera hau ihenya ihenya nĩgetha mũcio mũkamũhe respect ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu airĩtu a thikũ tũrĩ matirarerwo na ũndũ ũcio waikara magĩtĩaga andũ gũikara makĩ ona angĩ ona airĩtu a thikũ ici nginya matirarerwo na ũkanitha ta rĩu Patrick ona ithuĩ tũkĩrerwo twareragwo tũgĩthiaga kĩrĩra tũgathomithio kĩrĩra na Jesu witũ akũraga ũkonio harĩa akĩreragwo. nginya tũkoragio ũrĩa tũgakoragwo kũhana rĩu ũgakora nginya maũndũ macio rĩ ũkarerwo na ũkanitha ũkarerwo nginya wĩtigĩrĩte Ngai ũkarerwo nginya ũgĩtĩaga aciari ũkarerwo nginya ũgĩtĩaga mũndũ ũrĩa ũkwenda tondũ tũrongo tabarĩra ĩno ũrongoreirie wendo rĩ tũgoka nĩgetha ona airĩtu acio makorongoreria mũndũ ũrĩa magĩrĩirwo kwenda rĩ magĩrĩirwo kũrora ki mũndũ ũrĩa tũrenda rĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩa kana mũndũ ũcio nĩakwendete. Rĩu tũgĩcoka harĩ we Njeri rĩ, ũndũ ũcio Muna Njomo akorwo akiuga rĩ, waũkua na njĩra ĩrĩkũ na ũngĩtwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ na njĩra ndaya hanini? Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Reke njĩre mwĩroreri wa Nibs TV atĩ maũndũ maya nĩ maritũhĩte kũringana na generation o ũrĩa ĩrathiĩ noguo maũndũ mararitũha. No ũguo Muna Njomo arauga ũhoro wĩgiĩ kanitha, ndĩna ũira wa ndeto ĩyo tondũ he kanitha njĩrĩgĩte gũthiĩ. Mũciari we arĩ hau na kana kanini na nĩ kana ga kairĩtu. Kana rĩu nĩ ũkĩũĩ he mathaa makinyaga mwana akambia kũgia nyina mamkĩ. Mũciari ũcio akahereria gĩkera thiĩ ũgathake nja. No hĩndĩ ndakire ndakire ngĩciria mwana ũcio tondũ nĩerwo agathake nja egũkũra oĩ ũhoro wa Ngai atĩa kana Na egũkũra gũtirĩ ũndũ oĩ atĩa angĩmenyeka. tondũ nĩerwo athiĩ athake nja na megũkĩte kanitha koguo ndanagĩa na ũhoti ũrĩa wa kũgĩa mataro marĩa angĩheo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha amenye ũrĩa megũikarania nginya mũtũrĩre-inĩ wake wa rũciũ. Rĩu kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩratũma airĩtu aitũ makorwo makĩũra gacĩra kana maremwo nĩ gũtwarana na ũhoro ũrĩa yani kũringana na mũtaratara wa ũgĩkũyũ. Na nĩkĩo ũrona thikũ ici airĩtu aingĩ ona wahika mũtiranina mĩaka ĩno ĩrĩ ũkaigua mũndũ nĩacoka kwao, mũkanina mĩaka ĩngĩ ũkaigua mũthuri nĩorire mũtumia agĩtigwo nyũmba ĩiki ndatigĩirwo mũtu ndatigĩirwo kĩ no mũthuri nĩorire ndoĩ kũrĩa akoragwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo tondũ aciari a thikũ ici nĩmagire kũhe ciana ciao ũmenyo wa kũigana. Na Na mũthenya wa Juma kwĩ handũ ndĩrerĩga kũrĩa mwena wa Thĩka he njana ĩretagwo Mũhocoria ĩrakorwo ĩkĩhikia mwendwa wake hau aretagwo Alice Nyambura na nĩ ndatuĩkire wa gũkinya harĩa Ũhiki-inĩ ũrĩa tondũ niĩ ndĩ mũthuri Ĩĩ, no nginya njamba ũgathianga, yake. ĩĩ. Na ndarora wega harĩa rĩ, ũhiki-inĩ harĩa nĩ hagĩkinyaga nĩ sherehe nene mũno, no he section ĩmwe nyendete mũno na nyendete kũrora nĩ hingo ĩno tũkũheana iheo. Ngarora atĩ mũtumia yani kana mũhiki agĩthiĩ kũhikania rĩ, wona aciari ake iheo iria maramũrehera, makamũrehera indo cia ũndũire. Mũtumia akareherwo gĩtarũrũ, akareherwo kanyũngũ, akareherwo ndigithũ ya ũgĩkũyũ, nĩma? Ĩĩ, na kinya kĩa kũgagatia ũcũrũ. Ĩni nĩgetha atungatĩre mũthuri ũyũ, lakini ũroraga thutha wa thikũ nini ciathiathia, ona ndũmenyaga ũrĩa gwathire, ũkaigua mũtumia ũyũ handũ wa gũtuga mũthuri ũrĩa wake arokire kũnyarira mũthuri. Naho hau hathiaga atĩa? Reke ngwĩre. Reke nyambe ngũtinia hanini. Ndĩna my friend na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma wendo, na nĩ wega andũ mahote kũmenya ũrĩa mũndũ magĩrĩirwo gũikarania. Na itanaingĩra point-inĩ ĩyo ũguo rĩ, nĩ wega mũno maũndũ maya ma wendo ndũkanahikie mũndũ mũtambĩte kũmenyana nake, and ndiramaanisha kĩmwĩrĩ, but gũcoceraithia gũcoceraithia nake. Mwanake ũmwe mũrata wakwa nĩekire kaũndũ ũguo akĩhikania, na nĩ ndatangĩkire mũno tondũ niĩ nĩ aheatwo maũndũ maingĩ mũno nginya pre-wedding, no nĩ ndarĩ MC nginya maũndũ-inĩ make maingĩ ũhiki ũngĩgakinya, no nĩ nderagwo ngĩre aini othe arĩa mokĩte kũu ngamawelcome ngamaiga harĩa ũguo. No ũndũ ũrĩa warĩ na kĩmako nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio matikarire ona mĩeri 2. Nĩ ahikirie mũtumia na magĩthiĩ nyũmba. Mathiĩ nyũmba rĩ, mũirĩtu ũcio anga nĩ airĩtu arĩa mendete maũndũ maya ma wendo mũno. Mũirĩtu ũcio nĩ takoragwo na arũme angĩ na kũu nja aingĩ mũno. Rĩu magĩthiĩ ũhoro wa ũtukũ rĩ, ngwĩciria mũirĩtu kwaria ma ndaiganagia kwaria ma. Rĩu ningĩ gũgĩkinya handũ mũtumia ũyũ rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhoka mũthuri wake, na ũndũ wa kwaga kũhe mũtumia mũthuri wake gĩtĩo rĩ, mũthuri wake agĩthiĩ handũ akiuma gũthiĩ gũcaria mbeca ũrĩa acaragia nĩgetha agĩcoke oke hwainĩ ena kĩ, ena indo, na akiuma nyũmba amũtigagĩra 1,000 na ndakwenda kũmenya agũrire kĩ, na mũthuri ndangĩhũthĩra kũgũra kĩndũ tondũ kila nyũmba ĩna kila kĩndũ. Rĩu mũtumia mũthuri agĩthiĩ amũtigagĩra 1,000 wĩtha rũcinĩ akiuma ũguo ndagĩkinyĩra handũ, agĩkinya handũ na harĩa Roysambu akĩririkana he kĩndũ kũriganĩirwo nyũmba, agĩgĩcoka nyũmba gũkĩgĩra indo, agĩcoka akũria sister ciake na ciana kũu itĩ igũrũ, nĩ itĩ cia itoko rĩ kũihana, na ciana kũu itĩ igũrũ. Mũthuri nĩ aheire mũno, na tondũ mũtumia ake ndamwĩte andũ aya nĩ maro Nĩ maroka. Wĩta mũthuri kuona ndũrahe kĩu gĩtĩo nĩ mũtumia waku, mũtumia waku ndarakũhe gĩtĩo, ciana ici ciũkire rĩ na Sawa sawa, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ndeto-inĩ ĩyo thutha wa mburĩki ĩrĩa tũgũthiĩ kwa ndagĩka nini hau. We are Blazers. We know we have to create our own path to success, no matter how hard it may be. It's the sweat we put into it and the courage gained to pursue it. We wipe away the tears and keep going. We put time into creating our plans. We put thought into setting the right goals. We seek to be mentored by the very best, and we work towards forming the right networks that will help us get up with every fall. This is the Blaze belief. Because greatness requires internal toughness, grit. Blaze. Join the movement. Over the last 17 years, NIBS Technical College has been offering approved diploma and certificate courses examined by various bodies. NIBS Technical College has got various courses like electric and electronic engineering. We've got modern workshops as well as trained lecturers with adequate knowledge and skills to help students in engineering courses. It is evident that currently a large number of individuals have vehicles that need servicing. Hence, we offer automotive engineering, also known as mechanical engineering to many. In the building construction industry, the government has set up rules and regulations to govern the construction sector. These rules have created opportunities for employment to graduate in building and construction, architecture, structural engineering, and other construction-related courses. NIBS Technical College has modern laboratories and experienced lecturers that help our students complete their courses successfully. The technological advancement today requires job seekers to have ICT skills to enhance their chances of getting jobs and make them competent in their trade. NIBS Technical College is a leading institution when it comes to quality in the technical education sector. Our payments are favorable to ensure all citizens can access quality training. NIBS Technical College, developing skills and competence. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria witũ nĩ twakorwo tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ĩno itũ ya mĩnyororo ya wendo tũkorwo tũgĩtarĩrio maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ihiko citũ o ũndũ ũmwe na mĩikarĩre itũ ya kĩmũciĩ. Ngĩcokereria ngetwo Maina wa Mũrĩithi, karibu sana tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ. Tũgĩcokereria Njeri wa Maina nĩ tũgũtigĩrĩire Muna Njomo na ndereti ya gũtwarithagia ũngĩmĩkua na njĩra ĩrĩkũ na nĩ tũngĩenda ũmĩcokere o hanini ũkiuga ciugo ciaku cia mũthia. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ndereti ĩyo kũringana na ũrĩa Muna Njomo amĩheana rĩ, niĩ kũringana na woni wakwa nĩ ingĩenda kũmũ correct. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Bushman nĩ ekũrĩtie nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu mũkaheo kanyũngũ, kanyaga gũkagatio ũcũrũ, kĩondo, kĩihũri, no ũkaremwo nĩ gũtungata mũthuri ũyũ. Ngwĩre ũndũ ũmwe Patrick, thaa ici ona ingĩkũhe material na ndũrĩ na skills cia gũcihũthĩra, material icio cigũikara o harĩa. Ingĩgũitĩra mahiga haha ngwĩre wake nyũmba na ndũĩ ũrĩa nyũmba yambagio, mahiga macio megũikara hau nginya matũkangĩre hau nĩma. Nĩkĩo rĩu ũrona kĩhiko gĩa thikũ ici gĩtirahota, airĩtu aya matirahota kũrũmbũiya athuri ao. Ti atĩ matikoragwo mamenyanĩte, nĩ makoragwo mamenyanĩrĩte, no ithuĩ tũrĩ airĩtu ndĩ ũmwe wao rĩ, kana tũrĩ atumia rĩ, nĩ tũrĩ ũhinga mũingĩ thĩinĩ witũ. Ũndũ wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa mũronana na mũndũ ũyũ, ndũngĩamba kũmuonia harĩa ũripũkagĩra kana harĩa ngoma ciaku ciumagĩra. No nginya wĩnyihie tondũ nĩ ũrenda mũndũ ũyũ nginya akũhikie. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũkĩhikania, yes, mwanake nĩ akoragwo oĩ mũirĩtu biũ, no ndakoragwo amũĩ ndani kabisa. Nĩkĩo rĩu wonaga mahikania nĩ mwamenyana wega, na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mwamenyana wega mũkambia ngorobano kĩ, tondũ ũrĩa ũramuona tiguo ũramwĩ hau mbere. Sasa ngĩrĩkĩrĩria njĩtagwo Njeri wa Maina. Asante sana. Muna Njomo, kĩrĩkĩrĩria ngwĩciria no ũtũhe ciugo ciaku cia mũico nĩguo tũkorwo tũkĩhinga ndereti ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Patrick ngũcokeria ngatho na nĩ ũguo ũtũhete kanya gaka nĩguo tũke twarie na eroreri a NIBS TV nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ makonainie na wendo tondũ tabarĩra ĩno ya mĩnyororo ya wendo. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩta gũkũ kabisa, tũke nĩgetha twaranĩrie hamwe na eroreri a NIBS TV. Thengiũ mũno. Rĩu ngĩrĩkĩrĩria niĩ nĩngũmenya nĩ thengiũ mũno ona eroreri aitũ o hau marĩ na kaũndũ kamwe tu ngwete point ĩmwe, ũhiki nĩ wĩkĩrĩrwo, nĩ wĩkĩrĩrwo, mahikanie kura ciongezeke na mwĩyumĩrie, no ũhiki nĩ ũtige kweherio maũndũ ma ũgĩkũyũ ũrĩa andũ maheo nginya itanda na rũracio rũrĩhwo ũrĩa rwagĩrĩire. Thikũ ici rĩ, ũrakora matiraheana gĩtanda, mũthuri okaga kũnengera bahasha athiĩ nĩkĩo gĩtanda gĩakwa na mũciari, tondũ onokorwo wĩna gĩtanda nĩ tũĩ ũguo rĩ, okorwo nĩma ũhiki rĩ, indo ciothe ciaheanagwo cia ũgĩkũyũ nĩ matige gũcirũgĩrĩra, onokorwo nĩ digital, ona ĩ digital indo ingĩ nĩ itige kũrũgĩrĩrwo. Thengiũ mũno mweri o harĩa ũrĩ, ndakena mũno nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ na nginya mũthenya ũngĩ Ngai enda, Ngai wa muoyo arokũrathima. Niĩ njĩtagwo Muna Njomo na nĩ niĩ ona tũkũ twĩna Ani tũkoragwo tũrĩ ataramu a mĩciĩ na nĩ thengiũ mũno, rathimwo mũno mũmwĩroreri. Thengiũ mũno, tũkorwo tũkĩhinga ngetwo Maina wa Mũrĩithi, bye bye, ngũtware kwĩ mũruna wakwa Bushman Investor Kenda. Na niĩ wakĩigua nĩ njamba poorest investor ngetwo Mũthee Bushman wa Kabuci, na mũthenya wa ũmũthĩ mbere ndaya nĩngũgĩcokeria ngatho ageni aitũ arĩa nĩ Muna Njomo me hamwe na nyarari ya tũkũmĩta Madam Sponsor ũngĩenda, no rĩtwa rĩake rĩu tũkamwĩta Hana, nĩ gũkorwo agĩtũnyitanĩra na ithuĩ haha tabarĩra-inĩ ĩno itũ tũgĩkorwo tũkĩmĩtambũra ta mũnyororo wa wendo ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩthira kahinda gatarĩ haraya. Na onawe mũthikĩrĩria kana mwĩroreri o harĩa hothe ũngĩgĩkorwo ũrĩ, ngagĩgũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ gĩthaa-inĩ gĩkĩ na ũgagĩkorwo ũgĩnyitanĩra na ithuĩ ikereka rĩa kerĩ rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩgũkinyĩra Jumamothi mathaa o ta macio. Na niĩ ngetwo Poorest Investor, ngakwĩra na ngagũgũtiga na ndeto cia ũgĩkũyũ, ngakwĩra kĩroruma nyambo. Bye bye. Kabisa. Bye bye. Audio Jungle. What's your story? What's your plan? Audio Jungle. Where you going to? Where do you stand in this moment? Audio Jungle. Take a chance. Feel the light shine down. Live your life out loud. Audio Jungle. You can dance. Hear the laughter. Audio Jungle.